Ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa yonekaga kumana na wagi wa ũmenyo kuma kũrĩ atwarithia ma bodaboda ona matereba, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩtugĩte anake aya na marũa ma gũtwarithia nduthi nĩguo mabote kũruta wĩra wao na njĩra ĩgwete. Thirikari ya Governor Sonko ĩtũhete bursary tũhote kũnengera ciana citũ licenses cia gũtwara ngari. Ĩno ĩmwe nĩ license na ĩno ĩngĩ nĩ certificate ya thukuru ĩrĩa mathiĩte na ĩno ĩngĩ nayo nĩ bursary ya ciana cia thukuru. Ibeo ici iria nĩ vamwe na matangi ma maĩ kũrĩ arĩa mathambagia ngari, airĩtu namo matitigĩtwo na thutha kuona kwĩna gĩkundi kĩrĩhĩirwo mbeca cia cukuru makerute kothi itiganĩte cia moko iria nĩ vamwe na gũtuma njuĩrĩ. Tũrĩ akenu mũno nĩ gũkorwo MCA witũ wa Rwai nĩ atũnyitĩrĩire twĩ ta ikundi, twĩ ta vijana, agatũhe license ona airĩtu bado nĩ amateithĩtie na hair dressing, magakorwo makĩmenya wĩra o wothe wa gũtuma njuĩrĩ. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũguna andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũmateithĩrĩria kwĩthemana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia vamwe na mĩtugo ĩtarĩ mĩtĩkĩrĩku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.